hano acheke na ni mwaje kire wega muke Kwira atire uthigari ici cia lara ikinyita utuko nicio iranangira ni muthiracora ciurite guku aria matumagwo taru aya Jesu ndio manyitaga ndindi uyu matumĩtwo 200 rĩu no wame haha Ngai etwoke na tumere Ngai ndere ya ngima na ndakoma kayore koguo ni andu a nyumba itu kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa o rĩngĩ andu a nyumba itu kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa na rĩu William Ruto nĩ andũma ndehere Muigai kĩndũ wapi hiyo kitu ya wapi hiyo mtu yangu Muigai President William Ruto ni anduma kwi Muigai wa Njoroge nuri amutambũrĩte na ciringi milioni 1 na nĩ gathi wa Gachagua uria ũraradio nĩ anakera ire Riggy na nĩ ndoka na milioni ĩngĩ koguo haha gatagatĩ kaniĩ na mũnene wakwa nyita milioni ici mũndũ wa Njoroge onayo anakĩrĩra mũno ũkĩgirie thĩ ĩno rĩu ũnengere mũtimie ĩmwe ũrĩa ũngĩ amanengere amanengere nĩakwĩbanga gũtirĩ njũngĩre magũnĩkĩ nĩ mĩguongo yayo koguo nĩ twakena mũno na nyinyi watu ya magazeti kwa sababu mnajifanya msikii Kikuyu wacha niseme kidogo niwaambie nisiwaambie nyinyi watu ya magazeti msikie mkiona huyo mzee wenu wa kitendawili mlikuwa na yeye pale kwa Azimio pamoja mumwambie yeye nimetumana nikiwa hapa Thika siku ya Jumanne aende kwa barabara avae sufuria kwa kichwa hakuna shida azunguke town apige kelele alafu aende nyumbani